Eene manyumba na migunda barabara-ini ya James Gichuru guthii nginyagia mwena wa Rironi Limuru magikaira thirikari igue mateta mao. Mariria bara eno eranenehio kuuma James Gichuru kinya Rironi yokire migunda itu ikeingirwo na igikirwo pegi. Andu aria mena manyumba ma ukomborithia, andu aria marakomborete ni morite. Nitoni maroiga nyumba ni ikamomorwo. Maroiga miaka mithiru ruhonge rwa waki wa barabara rwa Eene ni rwamoririe mathame niguo barabara iyo yararamio undu uri hotometie urimi na biashara mwena ucio kwa ihinda. Arimi na taru ni hindi ya mbura ona gutiri kindu marahota kuhanda tondu magithie kuhanda ni maretigera irio icio ni iguka ithukio na ciage kurihwo. Andu aria mena biashara along the highway riu batiragura matira stoko gutire kindu marahota kwendia ni kurigwo mekuruta biashara yao guku matware ku. Hindi iyo ruhonge rwa waki wa bara ni rwameririe ati ni mekurihwo niguo mathamire kundu kungi no indi meranira mao matigana gukinyanirio. Na ni tweritwo by October 15 ni tugakorwo turi arihe. Riu tutiramenya guti mundu ngota kwibanga undu ona umwe tondu ndui ona ndui indo ici ciaku gatwara kuno gatwara atia. Riu maroiga uria uhetwo kandarathi ya gwaka bara iyo ni ambitie kurehe indo cia gwaka na uguo makona mahota kuhamurithio ndagika o yothe. Koguo no twende andu a Kenya hana National Land Commission matige gutuiga nduma-ini moke matwire undu tukwarariria na tuiguane nigetha makiririkanaga mundu ni endaga kwibanga na ndungibanga na ihinda ritari riganu. Tutiramenya turugameire ha ngiturenda angikorwo ni tukurihwo turihwo riu umuthi no tutige gukirirwo o uguo tondu tutiramenya ni atia. Niturona contractor ni arokire haria mena kiwanja kinene na ni mambiriirie kurehe equipment ciao hau na tutire turamenya ati ithuĩ turugameire ha kana barabara ri igwakwo tutarihetwo. Ni moritie ministry ya migunda ingirire niguo marihwo na ihenya niguo mambiririe mihango ya guthama. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.